kinikishie kuma turaini ri ni irathi uria kwagireire kire kiuga kwa ithaka ni kiega to ni maundu matuchamanagia namo mugathe moyi wa kibaki ni okiritie project yo apolite kiriki ni getha arutwo cukuru cige na arutwo ni getha andu ara mathomo ni mathomo ri kana andu ara matai na hinya wa guthie mathomo macio bana kuiguru ri magathi kugia na kothi ciao cia moko Dinora ruwo kire ni umwe. Cukuru cio ire ku pori na ni nyike. Na ni macie kuna ni nyike nginya ma institute. No dinora ku munana ni umwe. Gutire na indo iria ciendekanaga. Gutire machine. Machine gutire. Dinyo ama cukuru macio. Ati mwana ukothi ya thomena akone ya kothi ya wira wa bau. Uni kothi ya ni kothi ya mahiga, wakanyumba cia mahiga. Gutire na indo equipment cia guthie ku ma train. Nigetha magena ugi ucio. Ni temiria gutwa equipment cio erija. Na siya toro ni gutaithia ndo ando no mataithike he waitha kareke gwire ndu mwe hedia tuthuraga atongoria koro twahota kumenya mutongoria uria wina passion yo ndu ucio to the moment atongoria marenda giti mokaga atongoria mitheba mingi ni tuhitagirio muno aingi aitu ni kurora uritu wa muhuko mundu uria na indo mutongoria ti indo acha wagire guthikiriria mutongoria ni kihauta mathine itishi cio tongoria korwo cia heo andu ara magireere na haya negerekano yo mwenyonete mubunge wothaya witagwo Mount Kenya ucio ni mundu umwe nyambite kuona ona akokurio nangi na ndikiwe mwene ndiro ni ciko iria kite tondu wabere mutongoria o wothe wina kindu gitagwo tha thine wake tha mutongoria wothe wina tha thine wake ni ateithagia andu agwake tondu tha icio ciake athia akona andu mena thina haria ari goneza kuma na theine agathie theine wa thirikari to ni ku mbeci ri theine wa thirikari agathia kagira kigina kira kingiruta andu aria theine ta ucio ni ni akigira andu matrasha guku agakira andu manyumba na agikama andu manene muno ona ithwe ni tui ni agirire gukorwo agitutungata no agitwagite utungata to hana ta andu anyu akari sector ni gukorwo ndumiriri yo ndikinyagira atongoria kumenya kuri andu metagwo mechanic yes na mayuira tauni no yothaya yothe erija kamwira tuthite break na dina ndumiri nyingi muno andu ni marandika ndumiri nyingi muno ngucithoma ciothe na ciuria cianyu ciothe thin wothaya muri makanika aigana ugiuga omwe omwe eri aria marokire guthondeka ngari tauni yothaya tutaguciria nyiri na kuria kungi thin wothaya eri yiki kwina makanika average ya ngiri imwe andu amena hafuroni tena ni andu ngiri mundu harukagia hafuroni uguo okagucaria gia kuria kana okaguthoma kothi ya makanika average adu ngirie mwe andu cio ni marathondeka economy na ritina na muno no harathirikari ta moyi